Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere. Asante sana, welcome, asante sana, welcome, asante sana, welcome, na urugame hau, aria we hau, na ni jaria de ha, welcome, muthikire na ikaramu enoyo, no nyenda ikaramu enoyo, abatie mask, o abatie, na mutiga kunyita noguo, mita igere gutagana, na trenda muke tohiki, andu 15 peke yake. Ashage maikare +1. Peke yake andu 15 muthikiriria tafadhali niguo turenda andu 15 peke yake. Oya na ate. Wa urathikiriria no we 15 we. Yes. Nani ngati age. Ana wekonya. Akora na Kenya. Karibu sana tushajamuke. Githogoro ni kwega. Ani turacokerie Ngai ngatho. Tiga ni kuigua uguo gutora igua ta no tonginoga. Ara unaitha turaitha tutiragwa. Tutingegeria kugwa atia. We kwanyu ye na atia. Witho tu sojo. Muraibu atia. Ithuwe. Muraibu atia. Reke kwire. Goko tutirathama. Bururi o tutirathama. Tukuhurana na mathina maria mego. One wito. Na tunini. Ona tutiri ungi. One guo wito na niguo tuguthondeka na niguo tugwathikira. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa nginya thirikari itu. Na maundu ni makwagira kuri aria metikitie. Okauga amen. Wanyuku kwaje? Amen. Ni haria metikitie ndikarumirire. Wito na kwa gwesaba. Maundu ni mega. Twakora andu maikare ndakora andu maikarite wega. Twacapa. No ndakora mundu gwitwo Maseno Ngari ni undu wa njanjo mundu gwitwo Kuruga Bajiko tukituka na uguo haya mundu gwitwo Lydia Muini ndonona wauji niwe na horo riu nda mundu gwitwo Jerry Wauji ucio aratuhe mutu mutu Maseno Ngari nake rute maguta na ni nduta kiria nguruta nawe tondu unuramenyire horo ucio na ni MC ndukariganirwo ni ku MC na tondu tondu aga ikia kanyamuri utuikirie kanyamu ndwagaga amen tunyita murigo ucio tuteithie ciana cikura mwena wa Keno ni giako no ni racokiro rake ino kakereire kwa Jerry koiroka kwa Jerry ndikirara kwa Jerry ndikira maregire no we ni wendaga urainuka ni ndi yake haruruka ndagiukira wega nako kamundu gaka gwito kamundu gaka kaigaga riri kaigaga kamero iri atire kamero tuthiruka nako gutangatha iri he nondu he kamundu kara kaigaga kamero kamundu gaka kaigaga kamero ri ndagitari wito wa ng'ombe ri Kamau agicuhiri no ndagitari wa ng'ombe wito ku thugunui newe kabuthe wanyu ni kabuthe wanyu wakwanyu ni kabuthe wito ni Kamau agicuhiri kwanyu ni kabuthe wito ri kabuthe oyo igaga kamero ri arona kabuthe ahitukite uguo ditathi ko ithatu thiru tukite uguo rucine ramura rugama kabuthe rugama ngodaga gutuma kabuthe ruga njira we hau njokera na ndawa ya menyo niguo mwira haya kabuthe ri okuria hwaine ona ndagutinda kinyete hwaine gutia kinyete hwaine ayuka na ndawa akinengera muthuri uka muthuri na kiheya ihara ihenya ri akihura ndawa mwiri ahura ndawa mwiri ri ararigwo niki mwiri wake urageria gucenja oh my god eno ya ndagitari wa ng'ombe ekiria we erire ndagitari njukira na ndawa ya minyo to ni ndagitari wa imira we ndakumiraga no be amire ru akimutuma ri amutuma ki umundu ndagitari gicie tondu athondekaga ng'ombe ri etio ya ng'ombe akire gathe gatirathoma kabuthe geciria ni ango gathe kameria gathe na kore kareherwo ri kameria nyamu karameria nyamu tithi kwa gatatu riu ira omothere kona he gatigukiriria nyumba tondu ndawa ya ng'ombe ya minyori kwiki nduragetigia nda ona tiga uguo irahatire kuhata yarikia kuhata ri ng'ombe ina minyori ni munyukaga guaya karabia kwa munyoka njwe aja komera guaya no menya ng'ombe anywa ndawa ri ikanjia kuhona ko kaka ni komera karamera macuiri aja kumera macuiri haha uguo thithi nikio gataraumira gatiramenyaga niki niguo materu guku one ginya guku ginya haha uguo kwanja haha ri urauga atia haha njegenge
nginya goko githuri-ini riu kanjia kumaka na goko moko no tukorogo twihia nie ndaigua horo ucio ndakinya ri ndauga muthuri ucio nietwo uri gitari kabuthe nietwo kabuthe etwo ri ukana guku ni ndawire kuwendeirie muthuri matikiumerire hau kambire ucira ugicira ndamira hatiro wa gucira we kabuthe ri warehe ndawa warehire riku arehire ng'ombe we betietie riku we murwaru ngeugire ni yaki kumbe arehirwe ya ng'ombe riu twakiuga atiri to ni ambatagia ni tumaguo yo kureri tondu ng'ombe ina menyo ni thiraga guo yari uga atiri kabuthe uyu ri uria gwika ri ni ambenjwo maundu ma mangi magicirwo ri ya benjwo hacoke hethwo ndawa ikugiria guo gwika atia gugukura rucira na hau macira rucira hau macira tono nginya arihwo riu gwatuika atiriri mundu rongi mwenja ri riu no chairman riu we aya we ni wakota kunyita macini wega ndamwira ruta shati ajira githuri riu ngathi harukite ngathi ndamukonyo-ini ngathi uguo ngathi ngingo-ini kararore nginya kianda no kunina nginya haha mukonyo-ini ona horakinyia githie gukarara ria mbere uguo ri Lawono kanga theti na kone very mannerless. Nagationa he muthuri wenja. Kaima hau. Kauma. Nagationa he muthuri wenja. Nona nyomoga na koroga the. Ona kotono ga theri. Tutigo kiuria. Torona ko. Une matumia kumera hata hau. Ndigire mundu andika magatheti ri. Nditi mundu mugima. Aucio ne mundu mugima. Baingira page ya mbere. Breaking news headlines. Ndona coretwo wega na hakandikwo na cigacuru hau. Riu ni gatheti wathie uwi atia. Gatheti ya wathie uwi atia. Daily paper. Thogonoi Express. Oh, Thogonoi Express. Daily paper. Yes. Okay. Agacuru akandikwo agacurwo hau uguo. Akandikwo wega. Ria ifio. Ria ifio mikawa-ini. No rio turumaga. Aturume kani. Ministry mutahi wa Kagweri. Ministry. Kuigwira ndutha. Oh, no ministry. Araiga atia. Ria ifio mikawa-ini. No rio turumaga ri. Kanyamu. Tumekani. Ukiria. Hindi wararia. Ndio ndio wako ndino ne ndigana. Ministry mutahi wa Kagweri. Kuga. Kuigwira ndutha. Ni thane ni andu marateceka. Athuri kunyitwo ni maundu moru utuku. Ngithoma haria kianda. Athuri. Natumia. Atumia ara mamenyerete. Tano tiothe. Makona tiothe. Makona maundu utuku uguo. Kona mutumia umete. Ukona toro, andu matirora toro. Muthuri akona kiundu akona nyugunyitwo anyugutitwo riera-ini. Na guitwo utuku. Guitwo utuku ni gacucu. Haria Wiskeriva. Andu aria othe gaitaga mundu akeinuka. Andu aria othe mathia hau Wiskeriva. Guti mundu tari muite. Ni gacucu kau. Karamurie niki. Koguo ni maiguirwo tha. Ministry maiguira. No andu mathina mbere na kwimenyerera. Andu mathina mbere na kwimenyerera. Na keep distance. Ona mukawa-ini ucio ri na andika wega muno. Ucio aikaro kou. Ucio aikaro kou. No ora kwenderia nake athimwo. Akorwo ni muthime. That's okay. No na hau riu ni hege. Na warikio kaharukia mask yaku ukaumira. No ni guturuma. Wa guturuma ri. Aturume kani. Ana stroke 16 kapuanu. Ekandiketwo. Shufa cigana. Miratina ni miandure. Ndwati ni oyo guo. Akira mama nyire mbere. Agathigara. Agathigara. Ndagicoka na haria thua ihenya. Handikitwo wega muno. Na ni wega muno muthuri ucio natukenia. Handikitwo we. Muthuri. Rekira tukihana takirania na guku. Muthuri umwe kuria Embu kwirutira gutumira thigari iratu iria ciataruka. Oh, ni irataruka. Okay. Akerutira kumekirira iraka. Ati muthuri araiga iratu ni ireka atia? We. Muthigari. Rekira tukuna gukihana takirania. Ndigikarite u. Takirania. Kiamba haha mbere kiratu ri. Era ni borithi citu. Tondu kiratu ri kaithira githii ri. Gutengera kama agithi gutengera ri ndu ahingagwo na mbere ahingwo na mbere ri
Soro na haha iguru ri hakagea nyeki. Hagea nyeki rikana takirani riu onaga tari ona ng'ombe iraria nyeki. Ngai amagitire na ni wega muno ni kuruta wira mwega. Wathi fiji ya gatagati. Ndagithi fiji ya gatagati. Ndakena handikitwo wega. Mirebi 6 me Maathai. Gukoma githaka-ini. Thutha wa bara ria marahitukagira Kajiado ri. Gukuo ni ruwi. Mirebi kiuma na kuria kwao ri. Agithe gutirahingirwo. Ni kurahingirwo no ni mirebi mikora me Maathai. Mathi kura manyu no macabe. Mena bashuka matheri. Makeinuka ri. Burere raura ri. Marakora bara nithi. Bara nithire. Marona handu ha gwikua ri. Macoke githaka. Maraire githaka-ini. Ego thio kenjera gore ngatheti roiga. Ngatheti no ndiaga horo. No ndikathira. Ya. Kamundu kau gatukenagia muno. Kai agaturie. Thatiritie ruite. Rangi yakwerwa lockdown ino ri. Hari ndu irakamura andu wega guikara mucii. Na kunyua mai ma karoti. Na juice. Na pudding. Na mahoya. Na ikondo. Relax. Noria. No ni gukwagira. Uri aria metikitie. Na wa mbere oge moko uguo. Oge moko. Ahutia sanitizer hao keingira no giuma studio. Mwaurarerwo sanitize your microphone. Tiga gukuhiriria wa kirumba. Tiga kwenda kumuhimbiria. Ate ni ate bebe top tutirigaine. Andu matige maundu macio ma Taru Jarango ri no nire uria gwikaga. Ona. Nonire. Jarango ni tukwamba kumuthomithia mitugo. Nonire uria kwenda gwika. Onye kuriganirwo. Ndagatonye kuriganirwo. Riu ngeithi ni cia guku mateke na to nginya iganira. Mask. Tondu no amenya gukate ati kuhagi mundu ri kana gukate woka he mundu ati opeke mundu ri. Opeka ni kuga ati ureka ta Judas. Ni giku urarehera mundu uriku. Watoraneirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.